Maobithaa erĩ arabu thibitari-inĩ wa Nanyuki arĩa nĩ Fidelis Wachie na Clement Wambogo nĩmarũgamĩtio wĩra kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Halima Hassan, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 58. Erĩ acio maratuĩka nĩmagire gũtungatĩra mũrwaru ũcio marĩ ikeno-inĩ cia gũkũngũĩra birthday mathaa-inĩ ma wĩra, ta ũrĩa CC wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Laikipia aratarĩria. Tweka ũthuthuria witũ rĩ, andũ arĩa maranyitĩkire na mahĩtia nĩ acio erĩ. Tondu uguo ngugwetete ri gwika birthday party gutiri mahitia, kiria ki mahitia ni riri wathie gukena haria weka atia watiga wira. Tondu riri o hau gatakati-ini gacio ri kuri andu matari on duty at that particular moment. Ũrũgamĩrĩri wa thibitari uyu oho ni witite maobithaa a DCI guthii na mbere gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ gĩko gĩkĩ. Other than interviewing them, we are still in touch with the family. Because really it's not a one-off kind of an engagement. We are still in touch, we are in communication with the members of the family to see how we can be of help to each other. Oho andu angĩ erĩ nĩmarũgamĩtio wĩra o thibitari-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa wagi wa ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Nĩ incident ya mũthenya ũmwe. Na reke ngwĩre ina society rĩ gũtiagaga mũndũ ũmwe kana erĩ marabacia maũndũ. Now that tells you agikorwo ni tutungataga andu 750 o muthenya ri na mokaga umuthi rucio na magoka wiki ingi na mweri ungi ri na uhoro wa mane ati maumaga thibitari ino makenete na uhoro wa mane ati ni turaheana services iria ciagiriire na maundu macio marahandika ni uria mwero ni waziri hindi iria urona andu 700 muthenya ri the percentage ya kaundu guthii wrong ones is very high. No kororo no mweri percentage go ikindu negligible, but 1 out of 700 will happen. Family ya Halima ikoretwo ikiuga mwendwa wao akuire ni undu wa kwaga gutungatirwo na ihenya na meta aruti acio a wira moigire maheo ndagika 5 iria ciathire nginyagia ndagika 30. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.